Nĩ gĩcagi kĩa Muradi kũrĩa aikari matetete makiuga kũrĩ na giko kĩa makambuni mamwe marĩa marĩ mwena ũcio kĩrarekererio kũrĩa maikaraga. Aikari makiuga mahota kuhofanĩrio nĩ mũrimo wa kũharwo gatema. Ni kuomba tunaomba tusaidiwe ili tusianze kusaidiwa na madawa hapa. Watoto wetu wakiwa wamegojeka na hata watu wazima. So serikali tusaidie mbele badala ya kukuja kutusaidia na madawa wakati tumeanza kugojeka ama kukufa. Nĩ maugĩte mũno ihinda rĩrĩ kũrĩ na mbura nĩ makoretwo na ihinda iritũ kuona nyũmba ciao nĩ irahutio nĩ mwaraho. Na marĩ ũnyitanĩri na injinia Hadija Theuri, aikari nĩ mambĩrĩirie gwĩthondekera mĩtaro ya gũte gĩko mwena ũcio. Nimeweza watu wa Nairobi wote niliwaita na wakaweza kuja 3 weeks waking'ang'ana na siwa. Imekataa kufunguka. Tumeenda kutafuta ni wapi maji inatokea ili iweze kusumbua wananchi ama kwa makampuni ama makontrakta wale wako hii area. Kwa sababu hata mchaina mkimwangalia pale ameng'ang'ana na hiyo maji sana. Akasema alipatiwa license, ako na license. Sasa mimi ningependa kujua ule anapatia hao watu license ya kumwaga storm water ili iweze kufunga siwa. Ona kũhana oro ũguo nĩ maugĩte honge iria ihutanĩtie na marĩa matũrigicĩirie nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikara igĩthũrimaga ũrĩa kambuni iria irĩ mwena ũcio irate gĩko gĩacio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.